Amwe na athaki a Kenya arĩa maingĩrĩte ikereka rĩa semis nĩ Ryan Radiek ũrĩa ũhotire Sarumu Mukenya mũrunawe na pointi 3-0 na 3-0. Mũirĩtu Alicia Owegi nake egatĩre tigiti wake wa semi-finals thutha wa kũgũtha Burundi Sauda Akimana na pointi 3-0 na pointi 3-0. Nacio imwana itakĩrĩtie mĩaka 14 Real Shah akorwo akihota Joseph Mushigabo wa Rwanda na pointi 3-0 na 6-0. I felt good. It wasn't that hard to get to the semis. I won 2 matches. The first one 6-love, 6-1. The second one 6-love, 6-love. I played someone from Comoros and Rwanda, but I think I played well and it was fun. Hitaitano ici cia mbeu njithĩ irehete hamwe mabũrũri 7 arĩa nĩ hamwe na Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, gĩcigĩrĩra gĩa Seychelles, Comoros na amanyiti ũgeni nĩyo Kenya. Na hihi thutha wa mbĩtĩka ici nĩkĩ gĩkũrũmĩrĩra? Kwĩna mĩthako twĩtaga African Junior Tennis AGC ya arũme gũkorwo South Africa na airĩtu gũkorwo Tunisia. Rĩrĩ ngucanio ici igakorwo ikĩingĩra ikereka rĩa semi-finals mũthenya wa rũciũ. Kocha mũnene wa Werũ wa team Kenya arĩ na mwĩhoko atĩ team Kenya nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo magĩka wega kuona nĩ hĩndĩ mareka wĩharĩrĩria wa African Championships ya Juniors mũthako-inĩ ũyũ wa tennis. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa tennis mwena wa Nairobi Club, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.